Aciari nĩ moritio kuhariria ciana ciao niguo gugikinyiria muthi wa mwambiririo kiumia giukite makorwo magicokereria mathomo. CS wa Githomo George Magoha akiuria muciari uri na itanya ria kwaga gucokia murutwo thukuru kwiricukwo. Magoha aritio ari icera-ini ria guthurima wagiriru wa irathi thukuru-ini wa muthingi wa mjini mwena wa Murang'a, guku akiuga gutiri undu ugukorwo ukirugamia mibang'o ya kuhingura thukuru, kuona thirikari ni ikoretwo ikigeria na njira ciothe niguo gutigirira mibango yothe ni yakinyanira. So let's not have too many stories which are worth nothing. Those who have not completed the syllabus should continue to complete them. Those who have completed should revise. Magoha ni uritie arutani kugia na mibango ya uria arutwo marikaraga irathi-ini mategukuhaniriria, guku agitariria gutiri irathi njeru igukorwo igiakwo amu ona gutiri na ihinda, na uguo ni nginyagia mahuthire wega bathi nini iria mari nayo. There is no country in the world where new classrooms have been built because of the COVID-19 pandemic. Ndeto ĩngĩ hamwe noguo Magoha ni akumithitie aria makoretwo makiheana ciegwatio cia kuhingura thukuru, akiuga gutire uteithio makoretwo makihe thirikari, na uguo hatire bata wa kuorota thirikari, guku akiuga ni kuri na mubango wa kuheana irembeko kuri amwe a arutwo aria matari na uhoti wa kugura. We have a system where we shall identify ourselves the children who need the masks, like the children in Kiandutu slums. Kuri arutwo aria merigiriirwo gwika kigeranio kia muthia wa mwaka na makoretwo magithomera thukuru cia andu kiumbe na matire na uhoti wa kuriha bithi, ona kana kuri aria thukuru ciahingirwo, Magoha augite ni megukorwo magithamirio thukuru cia thirikari niguo gutigirira ni magia na mweke wa gwika kigeranio. Because the exams are ready and have been printed and the numbers are already on the papers, that child can enjoy in that new environment, but when it comes to the time that the examination is going to be administered, we will guide together with NEC how the exam will be done. Ona gukiri uguo muikariri giti wa kiama gia thukuru cia muthingi gia Kepcha Nicholas Githemia augite ni gugukorwo no ritu munene gwakinya ni arutwo kuraihaniriria, akiuga thukuru nyingi iri na namba nene ya arutwo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.